Guku ti undu wa gucindana kuok, tukite guku ni undu wa kuonania support, goodwill support ya this hospital. Tondu thibitari ino ya Karira ni thibitari yambiriirie tene na andu othe a Kirinyaga ni moi ino ni thibitari iteithitie andu muno ona riria maundu ma thibitari mathiite na thi Karira yatigirwe rugamite na niyo iteithitie andu ingi muno. Koguo riria manjiriirie rubonge rwa referral na teaching turoiga turi atongoria guku ona korwo thibitari ya thirikari ni thibitari twagirwo tuunge mukono tondu ni tuwi ni maroya ciana nyingi muno toguo twero ni Sister Josephine. Ciana citarari na gwa guthie, ciana citarari na opportunity ya guthie medical training college na makamahe opportunity. Koguo nikio ria manjuririe njuke ndi chief guest wa co-officiate charity walk ya kuraise pesa icio maroiga milioni 10 cia revolving fund. Ngitikira na ni twa walk na thutha ni tuguthie na mbere tuone ni atia miaka itathiite muno tugukinyia milioni icio 10. Twirire kwina ciana nyingi ciukaga guku na igatuika ti privileged kana ni ciumite from humble families na ni marenda guthoma matuike uteithio kwi bururi witu na ciana icio rimwe ni magone kurikia githomo ni undu wa kwaga school fees. Koguo riria aratwetire twoka twana ta community ya area no and leaders a itura riri na gicigo giki gitu kia Mwea na Kirinyaga as a whole nigetha tunyitanire nake tuone at education in this college guti mwana ona omwe egutuika wa kuremwo ni guthoma. Ni aratwira ni marenda gukorwo na revolving fund ya 10 million na riu giki no kiambiriria na turauga ni tukunyitanira nake sister nigetha ciana ciothe ikokaga thiini wa thibitari kana teaching in this referral center magatuika ni mekubota kurikia. We are very proud ni undu wa thukuru ino kana thibitari ino tondu ni makoretwo makibeana support ya medical health particularly to the Kirinyaga county government. We are in the process ya kuthondeka level 5 thiini wa Kirugoya na riria tukoretwo na ICU cases. We've always worked hand in hand with our Lady of Rons led by Sister Josephine na riria kwina referrals ni tumaretage guku angikorwo matigwetikirika in other public hospitals. Koguo riria marenda guthie na mbere we are really working together in partnership tukimenyaga turateithia andu aitu Kirinyaga na ni turarisi besha ni undu wa guteithia ciana nyingi iria ikoretwo igithomera guku iria iremererwo ni school fees na nigetha mwisho-ini magacoka gukorwo ni maratuteithia. Ni turatargeti kugia na revolving fund iria ciana irihotaga kuhoya cikarikia thukuru igacokia ringi to tukoretwo twina challenge ya higher education loan bond. Ciana ika apply igakorwo ni nini muno irona uteithio ucio. Koguo nikio twiaho umuthi na twina ngatho ni undu wa muingi uria wirutire